Nĩ njũkanĩrĩro ĩrĩa ĩrokire kuonekana rũcinĩ rwa ũmũthĩ kambuni-inĩ ya maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ya Mwansko. Minista ũrĩa ũrũgamĩrĩire ministry ya maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a magĩũkanĩra na ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni ĩyo. Then through a special resolution, don't confuse the media. O nĩ thutha wa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo Engineer Daniel Ing'ang'a na ũrĩa ũkoretwo rũthara wa kĩahinya kuma kũrĩ Minista Macharia gũcoka wĩra na gũtũngio ngemi nĩ aruna ake, no gwĩkora akĩrutĩra wĩra nja wa wabici ĩyo thutha wa gũkora ĩrĩ hinge. Is it Munga's facility? Njũkanĩrĩro ĩrĩ na gĩconoko mbere ya mũingĩ na maabitha a bũrũri ĩtumũkire rĩrĩa Minista Macharia kwendaga kũmenya gĩtũmi kĩa Engineer Ng'ang'a gũkorwo akĩrutĩra wĩra nja ya wabici. Okay. Yes. Yes, I found my office closed. Which office? This is my office. This is the office. Whose office? Mine. I'm the CC in charge of water and irrigation. Agreed. Which office are you talking about? Agreed. And the MD of Murang'a Water. And you are on leave. I gave you a leave. I'm the CEO water and irrigation engineer. Let us not play cat and mouse games. I'm employed. Which office are you talking about? This is a public facility. Agreed. And what are you doing there? I'm a public servant. And you are on leave. Public servant who is on leave. I'm supposed to be given by who? Macharia arorota ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo gũkorwo ũgĩterevwo nĩ mũndũ kĩũmbe na kũremera gatiba ya bũrũri ĩrĩa ĩigĩte ũtungata wa maĩ rungu rwa thirikari cia matũra. Kambuni ciothe cia maĩ cia Murang'a na to Murang'a inene other county, they are owned by the county government. Koguo niĩ ta CC wa maĩ nĩ ndĩrambĩrĩirie process ya kuoya kambuni ciothe cia maĩ nĩgetha tũhote kũnengere andũ aitũ maĩ na bei mekũhota kũrĩha na kuhakikisha andũ othe nĩ makinyio nĩ maĩ o kũrĩa marĩ, maĩ matheru ma kũnyua na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mekaga. Hena marũa kuma kwĩ WASREP, the regulator, makĩmera wega atĩ mathondeke memorandum na article ciao nĩgetha cionanie kambuni ciothe iyũnĩtwo nĩ kaunti. Mwena-inĩ wake Ng'ang'a aroiga igoti nĩ rĩametĩkĩrie gũthiĩ na mbere na ũtungata wao kũrĩ mũingĩ nginyagia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũgakorwo ũgĩtuithanio. Maakire against the law tondũ ndĩna valid contract ĩrĩa hetwo nĩ board ya management ya Murang'a Water. Rĩu moka manyingatire kĩahinya na magĩcenjia roko magĩkrampu ngari yakwa na ndigwĩciria ũguo nĩ kwagĩrĩire tondũ bũrũri ũyũ nĩ bũrũri respectete watho. Macharia nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ ũtongoria wa kambuni ĩyo wĩ rungu rwake kuona nĩwe minista wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a, gĩcanjama kĩu gĩgĩtiga aikari ya Murang'a mena hahũ ya gũthĩnĩka kumana na wagi wa maĩ. No, listen. So what I want is to make things clear. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Sorted out in courts of laws, not physically, as you want me to. You can't put me in a compromising situation. I won't allow it. I would.